Gavana wa Machakos niwe waica ikuhi muno gucera gitaro giki kuhoya kura cia giturwa gia president. Akianjia icera riake kaunti-ini ya Meru na gukinyiria riu athiururukite kaunti-ini cia Tharaka Nithi, Embu na Nyeri. Mbere yake munini wa President William Ruto na mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi. Thegi ya gukorwo maumite gitaro-ini giki, Peter Kenneth, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩonjũrĩ no makoretwo magithiururuka gitaro-ini giki. Mwai Kibaki alinilea kisiasa. Uhuru Kenyatta amenichunga kisiasa. Sasa mimi naona ni wakati wangu kurudisha mkono. Niwarudishie watu wa Mount Kenya mkono kwa kuwafanyia maendeleo ya kina kama yale ya Mwai Kibaki na kumaliza ile agenda 4 ya Uhuru Kenyatta. Ile serikali sisi tumeunda tukiwa tumeenda kupiga magoti kanisani na tukaombewa ati hiyo serikali inakuja kupiga tear gas ati kanisa. Mathina manyu mothe mwana oragero ciana guku mburi ciana thie mwana thina mutuire muthiagira barabara itari na kuria ire no miaka ende no yathira ri mukero ni mundu itu wa mucie tucagure. Ataramu a uteti marauga ati kiria kiguciririe thabari ici ni gukorwo ni kuroneka ta gutari na mundu wiyumiritie kuihuria iratu cia President Uhuru Kenyatta ta mutongoria wa ruriri. Hindi ciothe kugikorwo kwina a vacuum no nginyagia yethe mundu ukumihuria na riu iyo niyo vacuum iria ironekere guku thiini wa Mount Kenya na ugo tikuga ati wira ndurarutwo wira ni ukoretwo kirutwo na njira nene na njira njega thiini wa Mount Kenya region no kuri vacuum andu marona kana kuri mwanya andu marona utari muihuria na niguo mwanya ucio urageria kuihurio. Mutongoria wa kiama kia maendeleo chapchap akoretwo agithiururuka akiaragia na andu thabari-ini iria arauga ni cia kungania mawoni ma mathina maria a Kenya mangienda mateithĩrĩrio kung'ethanĩra namo. Thabari yake ona itathirite uigu, munini wa president erĩgĩrĩirwo gucoka gitaro-ini giki ambĩrĩirie na Murang'a muthenya wa Jumaa na kiumia ndege yake yumbe kaunti-ini ya Embu. Matigakorwo makiruta andu itu mawira-ini nigetha mathima kamathikiririe no kuchera na tubati kuhingura tondu ni democracy na tutingiuga ati Central Province is part of this country. However, this is not the time no twende kuona andu acio magiuka hindi iria yagiriire. Kenya guti handu mundu agiriire kwa guthie no kwa ihinda riri tungihoya atongoria itu mabe mareke at least korone thie thi. Ndirona andu inge mageka mahitia magicera thiini wa Central Province taka gutari nene. Central Province ni kuri nene aria mathurirwo na kura cia Jubilee. Ndumiriri cia atongoria ni ngurani o mundu akigeria kugucia gitaro giki mwena wake no ikarime na maria mangienda mekirirwo ni ateti aya. 18 years to 45 years. Andu aya nini nio mena kura iria nyingi na nio mahinyagiririo. Tukorwo tugikira iganda however small they are. Taru ni ndirona tu mushrooming ya iria ni rira process ni andu aingi muno na rikandika andu aingi muno. Same case no twicirie waru no ciandike andu aingi kuria kungi gwika hwa kandike andu aingi cai wandike andu aingi akorwo mbere ndiaga continue kana ni akendelea kuma haria Uhuru agutigira na on the table ire tuga andu magaikara a level icia makako makinegotiate ri take itu igakorwo iriki thiini wa thirikari yo igakorwo igithondekwo. Na ona thengia wa gukorwo President Uhuru Kenyatta aumite gitaro giki no kuhoteke gitaro giki kuruta mundu ungirugama giturwo gia president na korwo na arumiriri aingi. It is possible ona hindi wengi 2013 andu ni monete ta gutagikorwo kwina mutongoria ungi kuma Mount Kenya nigetha oe wathani no wacokire gukiuma mutongoria wa Mount Kenya kira gikumata makiria BBI akorwo ni kuhituka uria tukuhota kunegotiate haria metha-ini nigetha tukorwo tukebage na kura iria twina cio. Micemanio ya tetia ni tanyitwo kuongerereka ona President Kenyatta ni atanyitwo gucera gitaro giki na speaker akagucia arauga ati ni tene muno kuga no gitaro giki gikarumirira kuona kaingi meri 6 ya muthia kihitahitano-ini kia president niyo ya bata muno. Itumi nyingi ni iraheanwo cia niki kiratuma uteti ukorwo wi iguru guo gitaro-ini giki gia gatagati. Amwe makauga ni undu wa wingi wa aikia akura na angi makauga ni undu wa kwaga mutongoria wa gitaro giki no uria ugatwika president mani ati ndangihota gwathana atari na kura cia kuma gitaro giki. Handu-ini ha Inooro TV de county ya Nyeri njitagwo Martin Munene.